Frigisheni ino yambĩrĩirie gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nema gĩcigo-inĩ kĩa Babadogo kũrĩa minista wa Urimi na Mahiu kaunti-ini ya Nairobi Danvas Makori ekĩrire wĩra gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩ gĩkinyaniirie ikiro na kũria rĩu nao marũmĩrĩre makinya ma gĩthĩnjĩro gĩkĩ. An export facility, like I said, and they're shipping a lot of their produce all the way to North Africa and the Middle East. We are proud of what they are doing, the excellent job that we are doing. Kuma Babadogo frigisheni ino yerekerio gĩcigo-inĩ gĩa kĩa Maiko kũrĩa kwĩna ngũrani nene gũkĩringithanio na gĩthĩnjĩro kĩa Nema kuona nyama cia gũkũ ciendagio ta nguo thoko-inĩ itekũrongorerio ikiro cia ũtheru. We have to observe the rule of law. So I want to give notice about 60 days to have all the illegal slaughter houses operating in Kiamaiko to relocate. Makori augite kaunti ya Nairobi ikoragwo na ndagĩtarĩ 31 arĩa mahũthĩkaga gũthũrima nyama iria ikoragwo igĩthĩnjwo mũthenya. Muoroto munene nĩ gũtigĩrĩra itinakorwo na ũgwati wothe kũrĩ mũingĩ. We have about 31 meat inspectors and veterinary officers in the county, and also in facilities like this they are partnered with the national government veterinary officers and inspectors. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Mahiu na Urimi bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi augite nĩ maranyitanĩra na minista nĩguo gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ menderio nyama njega na theru na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. It is necessary that they start preparing, otherwise we will not allow any facility that is not compliant to offer any services to the Nairobians. Ona gũkĩrora ũguo minista nĩ augire muoroto wa ti kũhukia biacara ĩno ya wendia wa nyama no nĩ gũtigĩrĩra ikiro cia ũtheru nĩ ciambatĩra nĩguo kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.